Hallelujah. Duarekiane etiga wakie mwarani okegariora imutodera kwa jero na kia baba jero igorogo tuno kumio oni atio ndainati nina diana mutumio wako amoko nidori ni bati anjezo ndaru tanaku dikere mohana ku dikere nekeremba okango dita rekenine yamenerete rekenine tio enda tukere iwore guti numetande ya ehwaini otuko ni wega giona moire tu ware wangirigasha ehoi ya oni ogu na umbete nguwa kiamage kania ehangina nyori ni wega noti taiti tia mutumio wakwa ti atagaze ne kyo sabuni otahurukaga ngotini atione ingotwara no ni ngamone morenya igotare nduma ni wega no angambio kigaturi kaya kaembu kautwendogo enatigane we mukone ndingia rogama enatigane we ni wega eni ni bondo eni ngenda rutire kuinatene niona mugitiero nonde eno ni endare ya kandara yumeteke gwa kwa moduri ogwetwa umeke gihomborwa na gikombe kia ndubia idoka hoitete toriroto toriroriro to imwambe motigendene inde inagiha ni ngori gwete mundu eni eni atiani wana kabainge nwete morobonga hona wegai no ningere ukunguga nda umeteni okumenya gadulika urako gatire kwihonokithia ndani ria mukoyo wako reke mahonoke no mamenya giona ithuĩ tũrĩ ahonoki na kũnyua kanini ti mũgiro na njĩrĩ twarĩ mũrugi mũno kwanja ndugaga hĩu mũno ta ĩrĩa ya mũndũ wa mũnũku kaneno nguĩte haha ngakwĩre no ĩhĩte kariga gũtararĩka reke nginya mũciĩ ĩno ngamĩtumũra ũmũthĩ o rũciũ gwathera mũrũ wa Nyagoka ĩni kĩrimo nĩ kĩoru kĩhaicaga mũtĩ na iratũ ikirwa gĩtame mũtĩ gĩgakua rwanga na icandwa iria cia kĩrimo nĩ kĩũru tondũ gwĩtiria andũ nĩ maritire gũkũ nĩ kuo mũciĩ one nĩ njũĩ gũkũ nĩ gũcirwo ngwatanĩro cia ũtukũ gĩkĩ nĩ kĩhingo na matihingaga matigaga ũguo atĩ Jesũ nĩ wocimeni atĩ na ndendaga mũcara na nĩguo thĩna ũingĩhire nĩmocio akĩrĩ mwega tondũ-rĩ Jehova ona mũrango matingĩhinga atĩ Jesũ arĩ kuo we Jesũ ndũgake ngũce nĩ ithe wanyu gũtoaingĩra ndũgake rĩu Jesũ-rĩ ona no ũthiĩ toro nĩ ndaingĩra nĩ ngũrangĩra rĩu atĩrĩrĩ Jesũ ona ũgĩthiaga-rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ng'ombe mohire ha nĩ ndonaga tene nĩ kwa mũriũ wakwa nduguto Jesũ thiĩ na wega nĩ ngũheo ũhoro nĩ mũriũ wakwa Nyaguto sema buda ndĩrakũigua wega tũgũteretaga na Jesũ no nĩ ndakĩmũhora ndamwĩra atĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkwĩha kana nĩ athire kesho alienda kesha Mariamu mwarĩ wa nyũkwa kana maumanire cutha wako together me hamwe mũno kwanza nĩ matigire maruga kana no magũrũ moire matinaruga ona ndĩraigua ndĩ mbaũ ũru mũno kwanza mbaũ ciakwa cia waka ikũmbĩ matwarako ti mbaũ nĩ ng'aragu ndĩnayo yani umana gũkũ tiga kuga nĩ ng'aragu ng'warina nĩguo ciangararĩte ndũa icembe ũkanukũrie ngwacĩ ũkĩocerũkie okorwo nĩ ngwacĩ nĩ mekũrugĩte na ndirejisikia nacio niĩ atĩ ngwacĩ icio me hau marugire na niĩ ndireigua nacio haicuru akorwo ndũkwendaga ngwacĩ nĩ ũngĩgĩcĩncire reke niĩ nyingĩre nyũmba nyũnore igĩrĩ indarie atĩrĩrĩ ndumia nĩ kũrĩ wenda gũkirakira nĩ ngururia nyũmba gũtirĩ handũ itoĩ
O dia ohoro ragu kari atia. Yo horori koyong dia ingai todo. Daku ga ke ze no dia ngire na ni goita ke ne to ne mbea. Ita sio mbea itikire so dide. Kahihia na gatia ile ngina tia mia da huria. No ti horo ngwate na roa. Ona ya makere ya mbea twandu. Na no matora ga moyo. Ni makandira kira giri bakudeke. Ekende igere. Neto karo kanira nao. Na tondo digo kunda ga toi chogu ngundete. Komanga komanginya saisano. Wenga inde jia. Rochoto kanira nao. Tio horo de kengome. Nyaguto. Tangira tiriri. Kora mbere irie kunua murubu tondo doka na ndome ngima ya murubu ritaitano dikuonari. Tangira kayo rathire ku. Na ndigũkĩona ta ndĩrarĩ mũrĩu ũguo mũno ndũingĩra akĩriganĩirwo njĩra-inĩ. Sasa buda unaniuliza na mudi yako ilishe na mathikoto ile akienda church. Ũkũnjĩra laiterwa no. Uga nĩ kũnyua nyuĩte na ũkĩhanya mbengo nungĩre. Nĩ toire ũrĩkũ ũranjĩra? Si mtu. Sinakwambia ni madhea alimwaga kwa choo asubuhi. Kwani naweza kumada jerikani mzima? Ate kumwaga kwa choo? Ndio. Urenda kuga nĩ nũkũmĩitĩrĩire ile kĩoro? Tikũnyua nyuire. Na kaitha wanya goka mũnyue na nĩ wendera arehagira. Atirere daddy, mathe ogire ndangĩtiga Ndaimono nyũmba. Kwĩna andũ maroka mahoya. Ate Ndaimono? Ũcio nĩ Ndaimono. Agũitĩrĩra kaũkĩ gaitha wanya gatia kĩoro na nĩguo ndĩrakaurutĩte haraihu. Na nĩ ũkuona ndĩrarĩ hakuhĩ kũninwo nĩ ngui cia mũrũ wa kahĩndĩ ndegete nako. Irangarangaria na ndingĩrekia. Acoke kuga nĩ Ndaimono. Goti. Goti gũkũ kwa mũthoni wa. Nawe wakĩroka karĩ mũrũ wa Nyaga ingĩra. Gwakũbana atĩa gũkũ tondũ wanegena ngwĩgucage nĩ wa barabararĩ. Kwa ĩndũ ĩkĩna thĩna. Ũkũndũria ndũ ya horo nĩ Nyaguto ũnjĩre kana ndũgũrũka tombo tani. Nyaguto. Nyaguto. Nĩ kwa kũruma thaguo.
Na niweje mkuru ndaruma kwa? Poa, ni madhe amemtia naye, amesalia na mudi yake kwa toilet akienda church. Haya, wakine. Wakine. Ndombia boroke vinio. Ichi kuthogotwa ni mubeje gwende ici gucaga. Rekengora muturi uyu. Githendo komenya rere ngogotiga. Ndiraringira murimo uria wa mbari ya kahindiri. Kungethero haya mugumo-ini ri ni ngubona. Muti ucio kuona wakitwo kanyumba gaka kanya kigathini kandie ri. Kuu ni kwa wacio mo wakwa. Ogukerora ndi mugeithie ri. Ndiratungwo na kihumburu kia ruhia rugima rwa karubu. Nio gwikira mwiri ri. Ekunengera ndomenti ya rita 5. Ndirakimenya yo nio tukegagura tugiteretaga. Ni inava ndumirete na guku wanane na nyondete taki. Wena wale ihenya reke ngurikirie. Ati ivenya. Tiga ihenya. Githendo kumenya ndaigwa tiro kire guitirwo kioro ni nyameno uyu wakwa. Ati ni Ndaimono. Ati kitacokera. Na ni njoke nywe ndui. Na niwe chini kwani na invalidatie mumero. Wakine. Riu ingira ni ukumenya nyamuno uri agire koro gukira mavuta mangari ri. Ni kwa yajokire gutwika Ndaimono ri. Woguo ni wewe etirwe Ndaimono. Ni wewe etirwe Ndaimono. Tondu ungiona mbili kumethukathukira kiorori. Wana wakwe we watigaria vanini ukeigwa wakuo. Tacokera ringi. Ukeigwa kuo. We ni we woigama. Nini nakwira? Nini ndiraruma kuo. Nini ndirarumirwo hau. Ni wanjira ni wanteithia. Ni wanteithia. Gwiraga ni wakirwe kuma guku gwaku kwathomwa. Uyu riu wanatigitie vanini akubande mweu na ruji akure. Wakwa na ugire kuthoma gwa kiandiricari kia mutiri. Niwegwa na ugire kuthoma gwa kia mutiri. Kiringa kithete kiamba kiuguo wanake akora gwa kiringa giake. Ngikunda karubu wanake akora gwa nako. Mauregwa nindiraigwa ngithama vanini uguo makoragwo makunjite mikia ngai toi wakwa ia beku wetorua mubuko uri tutakithece kiambaki akuringaringa gyo warire ciria korwo ni nie we wakine mauregwa korwo ni nie we ningi mugira kanithari kau ni mojete kieguru atekuvutia ndina ciara ni muthondeke waro nima uranguna angetiangerera kihingo kiria tariu oi ndakwira inge mogurokera ndi mutari kiagambe to wani tonero ro manyika kanitha-ini uguo niguo akwenda Nyaguto Nyaguto oi tandera munyire yakwa ni ndimiire ikuhi aika tigana na munyi mbokora ni ombaro mbokora ni mbaro ni ombaro tondu nwije ndungivota kungarithani nake ii ni maguru kwimba wana to gukora ni mavoya mara ma muthenya na kiriro gige kia gwikuthethaga marira gakurira uturaga wimbite maguru na mwiru gejiro vile tamburi Jehova nduici aroraga akona gutie vandu ngi muvira anga ni wicite kungi munyita ne venya tondu ni mamenyire kurugaruga kanithari kara kawo no ndi mundite ihenya oja mbokora mukwayo vuria mundu na mukwayo ukunyitirori akithua meri aimthi ndugondore mundu kugondora gicho ndigitega kona kirai we ni warandeithia andakite muno riri muri ndakwira ni riakare kunjita Ndaimono icio muthi ungigire ndukumenyerire guthiria ukugwithamba moko ni weje ni wamenyerire nyumite gwiteithia haria miranduku-ini iria i haria keni mbuga wanangi bitukira bono wanegwire nawe wihiki ndukandue na mierio reke ngurikirie ndiguthie kuinamirira ndigithambe moko-i kinya giakwa kiambaki giki gwa rui na gigitherera ndoka kumwira rekiria gireka akingira ni Ndaimono yatherera agikuthekerera egwe riu uyu nakura ekwenda kugondorwo waro na akurema umbitete muthaike na mikanda nguoni ura mekagwa mutumia arema ti wa mundu umwe bita ona ndi muibu magoro reke ngwira muthuri undu kahurie ni ndaguthira mundu nyiri ngundi yanda agitahika mbete ni ya mbembe hatike ndi uranyona Ngegoronge haria maragwa tauni ha Biriji maragwa wa ino haria Biriji haria mendagiria marigu agiteka nyongo ya marigu ngegoranya ngorie nge haria karore-ini igitahika omena irebe we nie iyo ni urona haya reke ngwene tiirigiragia turi uyu mutumia urona haha ndamuguthite ari muiretu agatahika ngunja gutu ya marenge atari wananduandikikania vindi ambara kure manyani waringire muthigari wa njera wetagwa mbugua nukuririkana agitavika ngima ya mboco ukimenya no warite ngima ya vungwa we
onawe ni ukora kwa mutu Ndira kule kwera tare wogo leo ndira kwera nindage na temperature. Reaction ni ambereria leo. ate temperature Na tondo temperature yako ya haicha. Ndira kwera ngora gonde modu nie. temperature ni kurakara Leo toko nywele atenga maizo. Menda kula ni more. Aya. Dangite na karo bodu zoke tunyote. I cannot tolerate this. We Nyaguto. Nyaguto. Sema buda, niko haya hapa. haya Wewe weteka ngasema funda. angwani atia He? wakine ni kwaje na magweta kampunda ni kama kwa kile wamve kani kwa moni wani ngina Kingunda ne funda. Oh. Tige zongo gike kiao. ni kuthoma We Nyaguto ri. Oya mutuko jo ama gutamata wogere yuko wagagie mai. Utengere kwa wabima. Omwe yago rimera kya yago rimera. Sile tatapani goroke. tuge taigwe nake angwani atia ni kwa ko rugwe ni ndui aguruka ndegu kakemenyunya kana njira kana meturule kero litangina Hasa bwana ni aje? Avita na mato poa. Na kuona siku hizi umepanda bei. Kazi yako ni kupeleka manzi la odi Begani, na kuoti chapa. Usijazie bwana, siku hizi unajua kupata doni noma. Tena buda siku hizi amenifanya mtoi wa kutuma. Na hasa unaishi wapi? Naenda kuchukua naye buya wake. Unamaanisha kazi waka? Ah? Unamaanisha kazi waka? Si masali mwaka mudi yake kwa toile jana. Na unajua siku hizi wakiwa na zizi wanasema wanaisha heaven soon. Enyewe najua ama safety wanajikatagia sana. Jana salimia huyo supu wenu akaniambia ati chitwe pepo mbaya. Wachanue waambie Pepo gani? huyo Yesu ndiye atakuja kutupiki. Tena waambie wasadana na Jerusalem. Manake huko ni kwa Netanyahu. Tena hakuna heaven. Kwanza wasemanga yeye ni mtu msofti sana. Kama ingekuwa ni mimi, ningewadhalikira sana. Tena nikatakata hizo malodhi zao ziwe miniskirt. Na hizo matame wanachifuka kwa kichwa, nichome. Pia yeye ni mnoma sana. Saliana nao. Budako nao idhaa kwa idhaa. Atawachikia fiti jamaa, unasikia? Tuzidi chali yangu. Okay, wacha nisutu wasikamu wakute buda kama hajawaka. Lakini ujue bado nafugia huyo supu wenu idhaa. Ati supu? Mgani huyo? Huyo wenu. Sale hiyo jamaa. Kama unamlike, pengine uvuge kiremba ama uwe sefuri kama yeye. Sawa mwana. Hivyo tu. Tutatekiana jamaa.
na mwathani Yesu Kristo, na mwathani Yesu Kristo, niwe mũtũtangĩri, ĩrutando mũgũthiĩ, mũthiĩ mũkarake, omanage, omanage, mwathani agatũra, tũtigacoka gũthĩna, nĩ kwa Ngai tũratũra, nĩ kwa Ngai tũratũra, mĩthenya yothe yothe. We Mwakine, wĩna thĩna mũndũ. Ina wandu. Wathiũrũrũkia mĩaka ĩrĩ nwa Ngai, tondũ angĩkorwo mũkunĩrie wa Ndaimono ũcio wĩna thĩna. Kario manjiarie. Wagĩrĩirwo nĩ kũminagĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa marabũra Ndaimono. Choviere kĩa njĩro akĩa ngũkũ gacui nĩ mũira mĩcuma ĩrĩ nwagũta mũjati. Nyaga wa gĩturonda nĩ ũndũ wa tece ona kũmbaka ona kũmbarĩ gĩkĩarĩro gĩkĩ kĩa ndũnũ. Nĩwegua Nyaga ai njamba ya biũ, Nyaga ya arĩ mũcũku mũno. Niĩ Nyaga rĩu. Tiwe Nyaga, lakini werekererie mũciĩ waku ũbaraganwe nĩ abunjia tu. Ũgacoka kũrĩra wĩ wenga. Niĩ rĩu. No gũkorirwo kwĩ mũndũ wanjakiririe mũciĩ. Niĩ nakwĩra. Kana gĩkindĩra gĩtugio na kĩmwe kĩa nyũmba ĩno. Nginayo mũtumia wakwa arona haha ndakwĩra. Ngĩaka nyũmba ĩno atambũrũkĩtie magũrũ harĩa, atambũrũkĩtie mbaratĩrĩ mũtetere mũcumarĩ. Nĩmegũthiĩ nĩ niĩ ndakwĩra. Nĩmegũthiĩ. Nĩngĩra mũtũkũ ũcio mbugĩrĩrie gacobi gaka gatigarĩte mbote kũmona waro tondũ mbĩgucaga no kũbomboteka mabombotekaga. No mbĩgucaga maragia thiomi iteciwe. Ndwĩci kana nĩ Gĩthũngũ kana nĩ Kĩnjeremani. Gũtirĩ Kĩnjeremani kĩ hau. Aya no kũindũka makoiga Jamaika, Angarabina, Mikaeli, Mũrĩka na nĩ mũthenya barigiti. Wotangire kanyambe mbugĩrĩrie gacobi tondũ wanatwabira rungu no amegũkona. Reke nyambe nĩkugĩrĩrie. We nĩ ũrandeithia tondũ rĩrĩ. Ona kau kangĩ ndĩraithĩte rungu na maramũrĩka. Ndũrĩ kĩndũ ngĩira gũkũ na matione. Twakĩendera kwĩra nyambe mbugĩrĩrie. Tanina ngati makore nja. Reke njoe mũkwendũ nĩmekũmenya. Shut up! Funga ndomo, Jemiu. Mũkũrũgarũga mũkĩte na gũkũ mwairwo rũranũ. Gũkũ nĩ gwakwa tigarũ ndangari ici. We Milika. O Milika. Ndinakuorota. Atĩrĩrĩ. Kĩbũrũ gĩakwa rehe, ũtwarire kũ? Kĩbũrũ kĩrĩkũ? Mũrũmbũ ũrĩa woire watwara, ũtwarire kũ? Na ihenya itanahiũka mũtwe. Ithe wa Nyaguto, indo ta icio ti indo cia gũka kũnjũria mbere ya andũ. Ũkwenda njũrie? Toko nĩ ndayo no he Ngai gĩtĩo, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani. Andũ nĩ nyamũ. Kana nĩ ũtwarĩire manyue? Kaya nyuire rĩkũnga. Nĩ ũtwarĩire manyue? Wendere mĩono ngĩthamana. Nĩndamenya mũrũmbũ nĩ inyuĩ mũnyuire. Nĩmũkũnengera. Ona mũngĩthamana nĩmũkũrĩha. Na ngerwo ĩitĩrĩirwo kĩoro na ndanungĩra ndikũmĩigua. Saidia Jehova. Reke njoke na nyũmba. Nĩmũkuona tiga ũguo mũrauga saidia. We Wakine. Wakũthũngire. Nĩndona andũ aya nĩmanjirĩire. Metirĩtie kũnyũmbanĩra. Ũkirire nyũmba na nĩũrakĩmenya rwa mondo nĩrũreganire na rwa gĩthii. Wakine. Maĩ na ithitwe. Angwa. Thiũke woce kĩbanga. Bau baina ũboro. Mũkinyanĩtie ba. Ngĩramoria ndome yakwa na no maitho marangũrĩra. Ndamoria kana nĩo matwarĩirwo rũcinĩ nĩ gũcamara maracamara. Matugaga Saindia. Ng'aira na kĩbanga. Wambie ũteme ũmwe. Mwone batie netherũ na wone nĩmekũruta njobi. Nĩwatĩ Wakine umenyire ndũgateme kĩongo. Tema na gũkũ buba. Ũgũtie mwene. Wakine. Ngauma nja warĩra ngegua mbu. Reke nyume nĩtũkũrana wega. Macerie. Nĩtũgũkũhoya mũthee. Ũtwĩtĩkĩrie tũkũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũrehete gũkũ gwaku. Mũhoe ndũ. Twĩtĩkĩrie tũkũhe ndũmĩrĩri ĩyo. Naguo ndatothia karũmũ ciũrĩre. Atĩrĩrĩ mũthee, ithuĩ tũrĩ ahonoku na ingĩ itũ twarĩ oru gũgũkĩra twanyua njohi nginya iria njũru.
no Jesu agituhonokia agitwamurani na maundu ta macio ithuĩ nĩ gũkũrwo tũkũrĩtwo kombo-inĩ o wothe wa merirĩria mothe moru. Thiĩ na mbere Kĩmenyi ũtahĩtia. Thiĩ na mbere. Mwĩtuagega mũno na nĩguo mũremetie nginya mũtumia wakwa ndonaga ta ndĩ mũndũ onaga hana kĩruru. Mwathani. Ndakwĩra ona korwo nĩ amũreheire ndoo yakwa nĩ mũkũnengera. Asawa ithuĩ tũrĩ akũre na thakame ya Jesu nĩ kũgũrwo tũgũrĩtwo tũgatuo a Ngai wa Ngai. Thikĩrĩria mũthee ngwĩre ithuĩ tũgũrĩtwo nĩ thakame tũgakũrwo maũndũ-inĩ mothe ta macio. Nĩ ũndũ ũcio mũthee ũhoro wa ũkombo wa njohi ndũrĩ thĩinĩ witũ ona atĩa. Na rĩu ũndũ ũrĩa tũgũkũhoya mũthee Ndakuria mũrahoya mũhoe ndũ. Thikĩrĩria mũthee Njohi-na nĩ mũnyuire nĩkĩ ngũmũhe gũkũ. ithuĩ nĩ tũkũrĩtwo ũkombo-inĩ o wothe wa njohi mbakĩ na thigara ona waganu o wothe mũru. Rĩu ũrĩa twakũhoya mũthee-rĩ nĩ ũtũhe kahinda gaka nĩgetha tũhoe na tũkwĩre gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ gwaku tondũ nĩ tũrĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkũreheire. Na rĩu nĩgetha tũhoe ngwambaga kũhe mũthuri ũmwe wa kanitha mũthuri ti Benjamin agĩtũhoere arĩkia tũkaribice nyina wa Mariamu nake atũnyite ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩake gĩtũhoithie. Ruta ngũbia mũthee tũhoe. Ĩno yakwa njumaga mũtwe ona mirika nĩ mũira ngĩhota kwĩyaigara niĩ nĩ riũa ndikũruta. Oi, Mwathani. Ite wa Nyaguto. Kũtangĩyathuria ya gĩtĩo no yahutia ya gĩtĩo. Wĩtĩkĩre kũruta ngũbia tu nĩ ũndũ wa Mwathani. Ĩtĩkĩra tu no ũrute ngũbia no ũthikĩrĩrie andũ aya. Akorwo nĩ mũrahoya ndamwĩrahoya ngũbia ndiraruta. Tũtiga kũigua hinya nĩ ũndũ wa Mwathani. Akorwo nĩ niĩ ngũgiria makinya igũrũ-rĩ no magĩikare. Ningĩ tirie mũrahoera inyuĩ mũnyuire mũrũbũ wakwa mũrorio nũ kana muonire ta ndiganĩirwo. Rekei tũiguithanie na mũreke tũhoe. Rekei tũhoe. Ndetana igũrũ kwĩ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Matatũ nĩ kwĩ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Twĩte kwa igũrũ nĩ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai wa maithe maitũ Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Jehova Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩ tũgũgũthathaiya twĩnyihĩtie mũno twĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ wa Ibrahimu na Sera. Tũkĩenda kũrathimwo nĩwe o ũguo twĩ ndungata hũthũ itarĩ kĩene. Twacoka twahera mehia marĩa tũkwĩhĩtie ũtũiguĩre tha ũtwohere na tha ciaku nyingĩ. Ningĩ coka kũririkana ndungata nyene mũciĩ ũyũ Tithe na nyina wa Mariamu aya wanyitithanirie magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. Ona ũhonokio awa mũthingu nĩ twawĩtia mũciĩ ũyũ ũkorwo ũrĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ twakũma roho mũru wa ũrĩu wa njohi ona wa ũnyui wa mbaki ona wa ũnyui wa thigara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. ona inyuĩ mũnyuire mũrũbũ wakwa na inyuĩ mũya wa gũcindwo. Tuokĩrĩra roho mũru wambũkĩrĩra roho wa kwaga ũkirĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu maũndũ maya twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua o wega-inĩ waku na wa roho na wa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Rĩu mbere ya maũndũ mothe tũkũria nyina wa Mariamu atũnyite ũgeni nĩgetha tũkĩigue twĩ karibu gũkũ kwao. Haleluya. Haleluya. Nĩ ngatho ngũcokia kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ aingĩ mekwendaga kuona mũthenya ũyũ na matinawona. Rekei tũcokerie Mwathani witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgomanithania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩakwa. Ona makĩria nĩ ũguo tũgomanĩte. Nĩ ndamũnyita ũgeni gũkũ gwakwa na mũigue mũiganĩire mũigue mwĩ mũciĩ. Gũkũ gwaku Nyakang'oyu nĩ gwatuĩkire gwaku. Ũyũ anyuire rĩ. Nĩkĩo ndingiumbĩka kagwatĩ nĩ kumbũria ũgĩtwaragĩra nyanyagua yaku njeno. Tikĩo rakĩmenya meigue me mũciĩ mekũngunda manjathimũre nĩ mũkũmenya ti gwake ndangari ici. Ice wanyu guta mũciĩ nĩ wa mũtumia tondũ nĩ worambataga. Ningĩ njugĩte nĩ gwakwa no ũndũ ũmwe na kuga nĩ gwaku tondũ ngĩrĩ mũtumia waku no ũrĩ mũthuri wakwa nĩkĩ kĩũru ũtangĩhorera. Ũguo nĩ tũroho ya gũkũ
Nindaguokirwo. Oi kai. Ndamwira rekia igeromo giki muinuke. Nawe mirikana mwareguo. Mwake kwa hungu. Guku ni gwakwa. Na nini ngugo rekere roma guo. Kai nyuma ngatire ngoma cihanda. Rekei tukorwo twi kindu kimwe muthuri uyu tondu twina ndumiriri tukinyeire na niyo iturehete haha. Mbere ni tukenete ni kunyitwo geni ona gugukora we uhana ta mwene mucii nigetha tukumenyithia ati ni kurathitwo ati muiritu uyu waku ti Mariamu ni ekuhikio ni ndungata imwe ya Ngai ya kanitha uyu witu. Ati tanyokera. Wauga atia? One ndo wanjikia kiara-ini ururi kirengene riu. One ndo wauga njikare na mwaki na ndihie. Ndakwira ti rucio. Motiangera ngero. Wakini. Wakini. Kwa guthukire. Uma we igwe ngano na jiori cia robibe ha. Ni waba ngwire ngauma oria ngegwa mbu. Ndacokera ringi ndigwe wega. Ndirakwira atiriri ithe wa Mariamu. Mahinda maria ndungata imwe ya Ngai irari kiroto-ini ni ironirio na kioneki mwariguo ti Mariamu akinyitithanio na ndungata njehokeku ya Ngai ya kanitha uyu witu. Atiriri we ni ungitumia kanua kau na wire muroti ucio acoke toro arote undungi. Oi we ithe wa Mariamu. Kutangia suria ya gitio nikiwe. Suria ya gitio kina kimaigani. Kia. Nini wewe? Niende kuhikene korote wondaroteirwo. Oi. Na githenja itegererio mai ma mboto ndihirite marigo iye. Choka kwihanda guku. Mari kwaya nigetha magioka makirote. Ile twenderoria. Atiriri muthuri uyu. Maundu ma mitugo ya nduire ri na maundu ma roho tutingimaringithania na uhoro ungi ona uriku. Toro ni korota. Thikiriria muthengwire tuhe kahinda ndaguthaitha. Koguo ri nitungikwira wamukire ndumiriri ino na witikire gwathikira roho. Ningi ukiririria nigetha utaukwo wega. Mundu mwendi gutarwo ni mwendi kumenya. Nake muregi kuruithio ri ucio ni kirimo kiuru. We ni we oritete ogathira we. Mutikunjarira mwana. Mariamu. Kunja hapa. Ndoka. Chanjira atiriri. Muracirire ri na nyukwa. Nie tuticirete baba. Nie tuticirete roguo. Horo wega. Nie baba gutiri undu tucirete. Na ni wega gwitigira Ngai. Koguo uhe athuri aya gitio a kanitha kiria kimagirire. Atia. Umahe gitio. One ndo woka ta mwarimu Mariamu. Irio nawe no ukanjokeria. Ndauga atiriri. Na muthikiririe. Ngehinga maitho ngehingũria. Ndikone mũndũ thĩinĩ wa kambĩ ĩno yakwa. Karende ngoma rĩu irahanda. And a minute. Oya indera maici na mĩgare ĩno yanyu. Ithe wa Mariamu. Mũtioe mĩgare ĩno yanyu mũinũke. Mwana igwa rĩ kuga ũguo andũ aitũ rĩ. Mũtimenye ngoma nĩ handa. Mũtimenye ngoma rĩ kwĩhanda mũciĩ. Ndamwĩra muoene yene itanaiũkĩrwo ndĩmĩkĩrĩrie maguta ma tawa. Ndĩmĩkĩrĩire mwa Asa. Thikĩrĩriai are na rithe witũ. Asa. Gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Gũkũ tũtingiuma. Gũkũ tũtirauma. Tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhe ngoma wako. Tũtirauma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ nanyi na njokere o rĩngĩ. Mũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kahihia wa Nyaguto. Atiriri wakine. Atiriri muthonua. Rubio na rwinjarari. Na nĩ maregire gũcokia njovie. Rutenio mwendungwa. Kana gĩkombe kĩa maru. Mamenye nĩwe wĩtagwo Kahihia. Ũrajererwo atĩa we? Ndakwĩra ndĩramera atĩrĩ na matire na nĩgetha mũmenye Mariamu nĩ wakwa rĩ. Nimenyaga Ndaimono rĩ gũka. Mũmenye Mariamu nĩ wakwa na ndekũhekio nĩ ndungata icio mũrauga rĩ. Igwe. Wewe na mũthũkũ. We nĩ Rubeni kana nũ? We. Tena. Ũkahangwo nĩ njĩra ya kũinũka. Nyanyitwo mutinyite Mũtitige kũra mũtindei. Munyitei. Rekei we. Rekei ndĩmwĩre. Thikĩrĩriai are na rithe witũ. Thikĩrĩriai are na rithe witũ. Rekei ndĩmwĩre. Rekei onatema. We digai mwanyita. Rekei ndĩmwĩre are na rithe witũ. Ngoma cia narema mahoya rĩ. Ciendaga kuoerwo ikinya. Na rĩu athuri aya gĩko kĩrĩa meka nĩ gĩko gĩa kĩnyamũ. Gũtema ndungata ĩno ya Ngai. Na rĩu gũtirĩ ũndũ tũgwĩka. No andũ aya tũkũnyita. Tũmathae wega na mĩkanda. Tũmatware borithi. Tondu ũndũ ũrĩa tũtangĩka no kueceria moko-inĩ. Thikĩrĩria nyina wa Mariamu.
gutikage mundu ona omwe ukomagutha riu ni undu atumia ni mwaruta wira munene wa kurigita muthuri uyu ni ngwenda ndogo igire mathie na atumia aya mamutware muthuri uyu thibitari nao athuri aya angi manyite athuri aya eri mamathae wega tumatware mbere. Aya ni kwana ate mau niki muranyitira reke iminuke nyindo kiba mwe Ndaimono ere kwihanda wana wathumu urimuchera goko gwakwa nimenyaga Ndaimono ni yoka nikuwate makuingi nagire ndiugire nirore kai andu angai mero nirore matindagirira nie ndamutema itekwenda ndikwendaga kumutema ngwendaga kumumanda na bangai wagaramuka niona ngwete mukwanjo Mbiuki andira njoe banga tiga kugweta ngwirire ku ni ukuthikugira mbere ukuobo maisha waneturura nthakame iyo itagwo manda itagwo manda nagire nduwe undirire ndiki oguo nie ndina kwira nie ndwarai mwenda kundwara ndwarai ndiramaka no mutikae kuohwo ni mundu ndikona mundu na mukanda nie ndikuohwo ningwitwara ni njuicira tangoma uria kumurite muke gwakwa ndu we uyo mandara icio rauga nduire itagwo trespassing iyo ni akurangaranga kwa mundu na mathaka njuge ni raping imekwendaga Mariamu mutindu ni mukuona ni tothiei ni kitu gani kinaendelea hapa zemeni haraka iko nini nyinyi unafunga wase munene aya ni mundu matema nikio twamarehe guku ongea Kiswahili. Ndio nasema hawa wase wamemkata mhubiri tukiwa kwa Kahihia tukiomba mahoya. Wamekata nani? Wamempeleka hospitali. Ameenda kutimbiwa na nini? Amechukua bidhiri? Angwero nayo ni ndui ndai alai moko matheri ndai kindu akua wana ni gutwarwa nie wana ndira hivyo. Nyamaza wewe, unasema nini? Ndirarepo ni nini? Nyamaza. Angwene kwa muthigeri uku nguthukira atia na nie gutie mundu ndatema nie wana manyitira njirare minukite. Wewe unasema nini wewe? Kila maeni ukendera njaro yone kokogorokite nie ndina kwira umao nowe munengeiro yona wanjira ndeme gikombe kia maru bana nie ndina. Wacheni magelele wazee, mnafikiria hapa ni kule mnakunywa mongale hapa ziko tini hata tuelewe vile mnasema. Wacheni magelele ikereria munene zikiza munene ndio raina kivanga gaduri ga corona ni simu mbaya niko kanjo charire akaniambia nikate baya gikombe ya maru lakini bahati mbaya pangeka garamuka ndare tema nazo za nyama ya serikali no nyuma mureu muno nizore munene nizore mureu wa Kiraudi. Sasa mzee ni ya nini maneno mengi kama kazuku? Unasema hata mimi sielewi vile unasema. Hapa si kule unakunywa mongale kimya kabisa. Kanwani gakwalia hapa si kontini rekendete tere niye kwanza muranyo na mwanake wakwa rekengwire ni muthigari nitachuriko na ndare izero ni muraigua tarigari ciorona ile irungi haria na riria muriona na ngwiciria tono wako yukirwo ni roriona uria arigwika agutondeka wega we. Ofisa, hata yule mwenye kukatwa amekuja, ndiye huyu hapa. Ako wapi? Mwambie ingia hapa. Kunja wewe. Sala la. Mzee, wewe ndiye mwenye kufanya kitendo hiki? Ni wewe umekata huyu hivi? Na vile uko na mdomo mwingi hapa, mzee unavuta bangi. Keutikiuria, ndidame onanga tiga kuvuta. Eko warauga. Omanyura murobo wakwa ni uramoria. Kunwa murobo wene ni kuiya. Na makera mutumia wakwa ndireitereire kioro. Ni mathitangwo na uici living 72 haria kiando kirikiria. Ni njui waso. Nyamaza. Unafikiria kila mtu hapa ni Kikuyu? Unafikiria kila mtu ni kabila yako? Wewe apande. Ingiza hawa wazee ndani. Alafu uandikie huyu Mogolino bidhili. Aende hospitali akatimbiwe. Ukunja kesho kotini. Saa 3. Nasikia? Koti namba 3. Hata huyu Mwimbili ingiza hata yeye ndani kwanza tufanye investigation. Iwa zengi simungie ndani haraka. Orage tori nekani atia kai turagete u. Nindo ino ayo kanya muringo lindo icio. Ndani haraka nini? Ingiza hata huyu Mwimbili ndani. Kika kwanja wewe Mbiuki kile keto ingereza ni kuona. Na mkiingia hapa mnyamaze. Mwaigwa mukire athuri haya. Ngai. Wacha jambo nyinyi mnasikia? Mbiuki. Mara elia ko na ndiramona ni. Wana ni kwa nila mona. Wacha mdomo mzee.
ukurutie ndagadia bu Twe moko manerio na ya inywe muraria mwena icio ii. Tutiramuona. Haya wakine niko manenda kumbita Ngai. maambi kenja kwenye mugori Nyamaza mzee. ui niko tule kwa hei Kuja hapa wewe nini? Tutegwa kama uko. Hapa sio kwa kijiji, nyamaza. ndulinge munangoje wakine ndulinge twende babande Nyamaza, mzee. tule kwa hei Kibande. nimekumbita Ndukenane twitirwo. Hawa wazee wa kijiji porojo. Nyamaza. kwa mutangire katombe tuvuruke Oi. wakine ndo mwetange na mituki Nyamaza mzee. ui tule kwa hei Inyuĩ athuri aya ndakwĩra mwagũtha gũthotio mũrango ringĩ ibande icio mũretaihĩtie ciũke mũkũnyorothwo mũrũngwo mĩcũrĩ Uje wagine na nĩ waigua na ingĩhĩtia ngũthĩrwo ndĩmũkũnyona inyuĩ No tũraria ta mũrũ wa canga. wana nene gwatake. nĩwe nĩ karabũi no wamenya nĩ inyuĩ aya mwamenya Nĩ Kahihia ĩ. Twĩna Mbiuki haha nĩ tuoka. nĩkĩ mweka ningĩ haiya mũtirĩ mwowo iremba na njugaga nĩ mwathomire Aika. wote ici nĩ Kahihia watema mũkũrino we nawe watema mũndũ ka tinie ninakwĩra nĩ Kahihia watema mũkũrino wanama niĩ naretwo gũkũ na mabitia ũguo nĩ wega kora kĩona ta ũrire bara gũtirĩ mũndũ ũkaga gũkũ atarĩ na mahĩtia no haithuru karibuni thĩinĩ karibuni Atĩrĩrĩ Karabũi. Kaĩ watuire njera nĩ kwa nyina wa canga ũtindage kuo twĩrage karibuni. kĩu ti kĩũria onawe gũkũ ti gwaku nĩgetha ũrehwo kuo Ngai. no atĩrĩrĩ athuri andũ ta inyuĩ karĩ kĩ mwĩkire na ndiugaga no mũrehwo gũkũ Niĩ reke ngwĩre nĩ matondũ ndeto yothe rĩ. Yumire mũrũbũ. Githĩ ndũkũmenya mũtumia ekuoya mũrũbũ wakwa njigĩte na ndome agatwarĩra athomi arĩa mathomaga nake agacoka akauga njĩrwo atĩrĩrĩ atĩ aitĩrĩire kĩoro. Niĩ na magũrũ makwa ngoya magũrũ na mũkwanjũ ngathuĩrĩra ngathio kĩoro-inĩ ngainamĩrĩria mũtwe nganungĩra ngaigua ndiraigua mũrukĩ ngamenya nyamũ yakwa nĩ kũnyua ĩnyuĩtwo. haiya ndũkai mũigue kaĩ athomi mekũnyua mũrũbũ rima gũtikĩrĩ itakĩthekagwo Igĩcire kũ? kaĩ athomi mekũnyua mũrũbũ Magĩtwarire kwakorwo ti kũnyua. rima nĩ gũkĩrĩa angĩ makĩnyuaga mbakĩ mehithĩte na wona marĩra maico makoiga atĩ maico nĩ maturaga niĩ nĩ ingĩmũthaitha mũno athuri aya mũtige kwaria ũhoro mũtoĩ wega tondũ andũ arĩa mahonokete nĩ matiganĩte na maũndũ macio mothe mũrauga arĩa makũrĩtwo kũna nĩ matigithanĩtio na wĩhia o ta ũrĩa irathĩro rĩraihanĩrĩirie na ithũĩro ningĩ maandĩko ma Ngai moigaga angĩkorwo nĩ mũrũ wake ũkamũkũũra mũgakũũrwo kũna we nawe woima nakũ we Ningĩ no amunda gũtũhunjĩria. gũkũ arehe ndeto irĩkũ kwanza niĩ njĩtagwo mũhunjia Hothea na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mahĩtia matarĩ makwa ũgakĩrwo ũkĩhothe gũkũ niĩ ngĩũka gũkũ ngũkĩte kũrehe athuri aya Na nĩ ũgũkĩra matemete we. ndungata ya Ngai tuthiĩte kwa mũthuri ũyũ gũtwara ndũmĩrĩri no gũgĩkorwo uma mũbango wa Ngai Ndũkangwete. njoke nĩgetha ndĩmũhe ũhoro mwega wa ũhonokio wa Jesu Kristo ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ waku we mwene ona niĩ agĩtiga ũnene wake akĩnyihia atuĩke kagondu ka igongona rĩa horohio ya mehia marĩa mothe twehĩtie na rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ingĩenda kũmũririkania atĩ arĩa marĩ na Jesu maũndũ mao maikaraga wega mĩciĩ-inĩ yao ĩikaraga wega me matũũra-inĩ maikaraga wega rĩrĩa marĩ na andũ a itũũra rĩao maikaranagia wega mũndũ wĩna Jesu ndandekaga toguo mũthuri ũyũ wekire gũtema ndungata ya Ngai Ndakwĩra ndũkangwete. tuthiĩte gwake mahoya nĩ ũndũ wa kũnyua mũrũbũ mũng'arĩ njohi kĩndũ gĩtarĩ bata kĩndũ gĩtarĩ kĩene Nĩ ũgũtiga kũngweta. na kaĩ ũrimũ no torũngũi no kaĩ niĩ ona ngĩtinda haha gĩkũga ng'ũ eke ngwĩre niĩ ndingĩkũigua inyuĩ no inyuĩ mũndunyaga kĩondo kĩa mothi mũgacoka mũkahũra kandurumu hinga ici Tatigana nake ndaramenya ũrĩa aroiga.
ndakwira inge yokirwo tare underuta maditri nake ekuganja oya nikendo gitare kera tonda nikarauga ndere bata wakine tukithie gotire wanake no kuthiera bo gukuringana na urangaye kuona kwagiriire ava ivoya turekererwe tu tondu wanani ndizikira manyitira Rekei ndimwire athuri aya atiriri iria mukamenya maneka mukuro kombo-ini Ngai aromuteithia turi ateithia ore guku ni megutugwatiria tawa na niguo gutumanire guku ona mundu no akiona gwa gwiteithĩria kweli wekira ni wanaga gwi kindu nirona ndakwira okire guku andu matiĩteithagia ũreteithia kina nĩ twamenyerire mundu anyitagia mbũrĩki ngai ndakae gũthũkĩria andũ arĩa angĩ rĩera nĩ ũkũigua nĩ ndĩraigua ngĩgũgĩka atĩa rĩu niĩ mundu anyitagia mbũrĩki wega ningĩ rĩ nĩ ndũirie guku ona ũreteithia kĩ nĩ gakima karĩa tũheagwo ĩkogoi njĩra ngeroro wa ũgutagute rũthingo nĩ waigua nĩ ndĩraigua nĩ ũkũigua gatoke harĩa harĩa rũthingo-inĩ umenye guku andu matiĩteithagia nĩ ũgũthitera nĩ ũgwĩteithĩria kuo guku nĩ rero mũgĩki rĩu ũranjĩra ũguo njĩkĩte kaĩ ũrenda kuga guku andu mehario na atĩa kaĩ gakima kaigana atĩa hinga eterera keakue gũka tiga kũruota nyagaki nĩ waigua nĩ ndĩrakũigua na wanengerwo gaku ũnyanyũrĩre nĩ ũkũrĩkĩcagi ndingĩkone hũti ũnoretiria ngwari ndeto cia ngima nĩkĩ ndakwĩra niĩ ndairwo nĩ ngwacĩ na nĩguo iragetwo nĩ mbĩathi gũthiĩtwo keca mũcoke muge ndigũtema mũndũ we nawe ũrĩtinda ũkĩgana ũrĩa ũtemire mũndũ ko toĩ gũkũ kũrĩ andũ moragĩte andũ toĩ ũkomete haha na ũrĩa na ũyũ wĩ hau kona-inĩ na makirĩte oro gũkũ nyamaca wewe acio rĩu nĩ makunyongwa woi mwathani nĩkuo twĩkĩranĩtie narĩkũ kinthĩnu akĩo mekunjemaga wa ngingo woi Ngai baba una na vitu kia thikũ igĩrĩ gũkũ nwakwa ngwĩita reke ngwĩre ũrĩ kũĩka ruo ona ndũgwetererwo wĩite gũkũ nĩ kũrĩ mamenyerete kothi ĩyo ya gwĩkĩra mũndũ kĩara nĩ waigua nĩo moragaga andũ ĩni tigana na gathuri gake kahana itiguoya gaka getagwo karabũi nĩwe ndĩrauga kiria kanua atĩ gaka getagwo karabũi anga nĩ wonire rĩtwa rĩega mũno ũgwetage aya mamabara nĩ waigua ĩi gaka korwo nĩko kanyitĩirwo mahĩtia marĩa nyitĩirwo rĩ na githĩ to kũkĩringĩkaga gĩkue kaĩ weka atĩa ningĩ Ngai nĩkĩ wĩkĩte atĩ nĩkĩ njĩkĩte atĩ wanjũria atĩa tacokera mũthuri ũyũ ngũgĩkũria atĩ ndaigua wauga ngatĩa hau atĩa nĩ atĩa ningĩ niĩ ngero iria ngerete ndagũthaitha no Ngai ũĩ wĩiguĩre nĩ kũmaka ũkambaka kana ũgĩciĩre oro hau mbaũ-inĩ na rĩu tondũ we nĩ njũĩ wĩ mũciri woma rĩ tondũ rĩu ningĩ nĩ ndĩraigua we ona ndũrĩ na hasira nĩ hasira kana ndĩ wasiwasi ũkwenda ndorio ũkwenda ngauga atĩa kwenda ngauga atĩa igoti-inĩ ta njĩra tũciũrege na waremwo harũ Ngai tũthiĩ uge nĩ wamũtemire wĩthĩkĩrio heo rũca ũthiĩ mũthondekirie na wona arema kuona ũke gwakwa ngũheithanwa rĩrĩa rĩa kũraga ngũrwe ũmũringa rĩmwe ũmũratagane akuehererie thĩna. Leo ndio siku ya kwenda kotini. Kama wewe unasikia jina lako unapita unaingia kwa gari haraka. Unasikia? Sitakuita mara mbili, nikiona nasumba utakipata wewe. Jonathan ni Ndembo? Ndio afande. James Magimego? Ndio afande. Abraham Gaindi? Ndio munene. Ngati ya Kimonye? Niko afande. Karabui wa Janga? Ndio munene. Jona Mugaiya Nyaguto? ndio kibandi Mbiuki nganga Lutere? Ni kwa wabandi, ni wa gũkũ. Vuata wengine haraka sana mnaingia kwa gari. Ni waguo. Twende kotini. Mahambusu. Jehova nĩ tũthiĩ mũkaigue. Ngai nĩ Jehova ondeithie tondu Twabota muno. Jehova ndagũthaitha
Oi, niona nani. kama makando era kiremba kiu Hata wengine waja makelele kuonoka ya kuangali hata Gai. wengine. kuwa hotire niguo